bururi uyu ona ungiwikira ithabu ona ndwagire gukorwo hetwo wiyathi nita kurithia kihi gitari gikinyi tondu ngirogurukio uria wi bururi-ini uyu wi iguru makiria ya maundu mothe tondu angikorwo ithui twaingiririo handu ati mundu no arutwo handu giti-ini ndari uria uraingira ndari na agenda na ndari na anything we no kuga uyu atugiite muno ni ehere arafu ehera guguthia atia na ithui tukirita tondu ni twahinyiririo ri na ni twarita ri uria nake uratwira ri tutirenda kumenya atiriri mundu uyu ni ma ni akaingira for example angikaingira ri arugamia amuhinyiririe wega amwire nie ndari bata kumwehereria ucio wari mbere he undu mukamwika utikindu mungimwika tondu ithui tugurukaga na kweheria mundu tutieheragia turehe mundu mukinyaniru wagu akija ona constituency kana kiti kia governor ni ciothe Kenya nikio ndagwa tutigirwo ko tukiheo wiathi tha ici ni hindi twagirwo ko tuyanda colonial government tha ici niguo twagereire agereire auga tondu riri angikorwo muthungu akiuma guku ni sawa ni yite ithaka ni ciagicokire ona kwa tutigicionaga na maundu macio bangi mothe ni agereire gukorwo arikitie tondu uhindi ya kuma hindi ya muthungu nginya muthi nikio ngiuga kiri gieko hati kindu ngiuga kiri kiarugamio mundu hariendaga gukinyirwo muthungu ni agiatigire akabara na South Africa na kuria kungi guothe no kindu kiria nie ndirahurana nakio muno na kiu ndirahurana nakio piu angikorwo agenda ni mundu fulani must go ne wengi na gwetha mbeca cia retirement cia andu gutire na ndio andu maroraga ki taugu ucio ni gukarutwo kiama kia bonani kia wakiri ni makarutwo gafanya mambo tikia kwa nitakia no invited ene invited jugia atiriri tarau ni gigoka tucire pio ta kiama ri kiria kiari giku kia UDA ri mauti Kenya ni watumire giukire na njira nene muno ikuringana na twakihenagio no tha ici ungiuga kiama kia UDA gituteithĩtie naki giteithĩtie mwananchi naki ate makaheo mawira ariku angikorwo rahira aragirire andu arero ni kuheo maciesi aramaruta o ku bunge ndanagira mundu na kuja muthomu aria magoma nao na makahuru na otia gasi ndanagira no mwe arakuire o hau ona Uhuru arathie handu ha kungira nie ri kana kigire kwa nyamambori aragira kigume iguru yes ni capacity yakwa ni ndemukinyaniru tondu riri kaya cio makinyanire ona na menya thirikari no haria ikite ona ungiheo ndungicaina ino ndungicaina ya ruto no ngiheo iriku kabogo no nete mokite na miaki meno mogiwa iria ni maigua kundu ino ndungicaina avoruga bila atirende fanya mambo